Amukira ngeithi miaraho ya umuthi ari tariki 18 mweri wa kanana mwaka wa 2023 ni mwihoko wakwa ati wethayo wikuria guothe uratwamukira. Ino ni tafarira ya Ndurumeni Matuuraini na nitugukorwo tugikumenyithia maria maothe marathie na mbere kuhanika kaunti itiganite, icigo itiganite, oro hamwe na matura matiganite. Itikira tutwarane hamwe. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege na tukiambiriria atongoria a kanitha wa Full Gospel kuma kundu gutiganite aria magomanite kiharo-ini kia Nyahururu igongona-ini ria mahoya ni matongiritie thirikari na mwena wa mung'ethaniro ni kwambika mierio ya wiguano na kuhoreria thayu wa bururi. Atongoria aya a kanitha maugite riera riri kana riria riri kuo ria kiuteti rigithie na mbere bururi ni ugukura na ugashire. Mwandiki witu Mwangi wa Wawira kuma mwena wa Nyahururu ari thiini wa mucemanio ucio. Reke tunyitanire nake kwa ihinda riri atumenyithie mamwe ma maria marariririo. Francis Mwangi wa Wawira, ngikorwo ni uranjigua? Thengio Mubi, ndirakwamukira wega imukwa kuma guku Nyahururu thiini wa kaunti-ini ya Laikipia. Ugo angikorwo gitariria ni mani ati atongoria kanitha wa Full Gospel marikite ugikinya na andikire na muthikabu wa kanitha uyu ndandukorwo tukiaraniria nake akorwo agitutariria hihi niki megwikaga hihi acoki agitutariria thayu ure wi guku bururi-ini ukihana atia. Muthikabu guku ni gwa Kameme TV no ukorwo agitutariria niki mureka muthenya wa umuthi guku tondu ugikorete kigomano kia thiku ta ithatu uguo. Tukite guku nigetha twarie kiugo kia Ngai na kumenyithia ndugoro wa Mwathani. Na mbitagwa Silvano Nyaga wa kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya na nugamirite region yetagwa Mount Kenya South iria yosete Embu, Mbere, Nyandarua, Laikipia, pati ya Marsabit, Samburu na Nyahururu, Nyeri na Kirinyaga. Yonthe ni county mugwanja na nitugomanaga o mwaka tukagomania andu kuma kona icio cionthe cia Mount Kenya South nigetha marirwe kiugo kia Ngai na nigetha kanitha vote kuthie na mbere. Na nikio tukite thiini wa gikaro giki umuthi na ni acokia ngatho ni undu anatuonera mutongoria wetu wa kanitha ucio raria riu ni undu aratwarire ura gutwathie kiugo kia Ngai na mbere. Na iguru ria bururi turacokia ngatho ni undu kwina thayu nituvoete thayu na thayu cio turavothie na mbere nayo merire ikuo ya kunyitanira atongoria nituraunga mukono twi kanitha nigetha manyitane na marie nigetha bururi wetu ekare na thayu na nigetha kinya andu wa kirathi kia nthi makurwe maina thayu makiruta mawira mao na thirikari itikire kuruta wira wao ni undu nitwamithurire na muthamaki wetu etikirwe kuruta wira uria twamuvere. Ni wega ni Ngai amurathime. Na hihi inyu mwita kanitha ni mukoretwo mugite maite minene hari kuiguithania atongoria ya hihi atongoria makanitha mwena ungi ukumoria ate nigetha gutigirira ati matinagayukania ateti aya? Niramauria mamenye Kenya ni ao onthe, either ni mwena wa upinzani kana thirikari, mamenye Kenya ni yetu na Kenya ingigia mwaki gutiro upinzani kana thirikari. Koguo andu matige maundu mao interest ciao mose Kenya nundu Kenya ni nene wiciama, Kenya ni nene kuri mundu nundu Kenya ikuite andu milioni 50 na twamathurire marete thayu na matutongorie. Economy eno ererwa ni tembega ni twise Ngai ni akumithondeka. Turacokia ngatho mbura ni mburu na andu ni mararia irio kuria ikurite na kuria itakurite ta guku to ni irakora ni igukura. Koguo ningiaria atongoria ningemauria please matume kugia na thayu matugwatanie tu andu wa Kenya. Thank you muno Mubi. No agegithikiriria muthikabu ni agikorwo agitaria ndeto yo wega agikiuga ati makwenda thayu na ni magutigirira ati ni manyitanithia atongoria othe gutigirira ati thayu ni waruma guku bururi-ini. Ni undu wa mahinda njoki mwarukirwe mwena wa studio kuma guku kiharo-ini kia Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia andu-ini ya Kameme TV. Ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira kuriwe studio. Ni ngatho Francis Mwangi wa Wawira ni undu wa riboti iyo. Na riu mwikaririgiti wa kamiti ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC Bishop David Oginde ni ugite kamiti ino ndikugwa
harĩ kũhũrana na ciĩko cia ngukumio thirikari-inĩ ona sekta ingĩ hamwe na thirikari cia kaunti. Akĩaria arĩ gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Mombatha, Bishop Oginde augĩte kamĩtĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gwetha andũ arĩa maraungumia mbeca cia mũingĩ. Reke tũthikĩrĩrie mamwe ma marĩa makorwo makĩarĩrĩrio. Office of EACC. The other thing I want to say is that we are not targeting, we go for any incidences of corruption, whether big or small. If you have followed the report that we gave recently, I don't know who Nyangumis are, but in our view, if you look at the report that we gave out recently, we pursuing Ketraco, for example. Ketraco involves big names in that scandal. Ketraco has to do with the Turkana wind power project. That was a very grand idea, a great idea, especially ESG idea, but serious corruption, billions of shillings that were lost there, and big guys that are involved. That is a matter that we have already investigated. We have forwarded to Office of the DPP for prosecution, and we are trusting that in a very short while these people will be arrested and brought to account for their actions. Let me also say something about what we consider small fish. I used to think likewise until now that I'm inside. I've realized that small fish are actually the people who are being used by the big fish. The small fish are not stealing for themselves. They are actually stealing for others. We have a case like Siaya, for example, which we have just concluded investigations. We found a secretary who stole 70 million, and I say stole in quotes, but she never benefited from that money. It was actually passed on to the bigger guys. So if you allow the small people to get away with the monies that they are stealing or the resources they are stealing, you are actually feeding the big guys. The small guys are just being used, sadly. A majority of them, let me not say all of them, there are some who are stealing for themselves, but a majority of them are actually stealing on behalf of the big guys. And so we must stop that flow. If you look at the Museum of Kenya, again, small guys, but how much money did they steal? 499 million through small people. So this is a wrong perception. When we go for these people, we are actually turning off the tap that will be feeding the big guys. But we are going for both the small and the big people. We want to do, there's a sense in which I would not want to say everything that we are going to do, because you don't tell the thief you're coming to catch you and expect them to be there. But we want to change strategy because we are... Na rĩu reke tume mwena ũcio tũthiĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Na mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ atanyĩte kũhinga kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya mĩaraho ya ũmũthĩ gũkũ agĩtanywo kũheana woni wake wĩgiĩ ũthii wa na mbere harĩ kaunti. Maya magĩthiaga na mbere onania matiganĩte no mathiĩte na mbere na kuonania indo itiganĩte makĩria iria ciumanĩte na ũthundũri. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe ũrĩ mwena ũcio. Reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ akorwo agĩtũmenyithia nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Bataro, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio muno Mubi wacagĩga kwamũkĩra na njĩra njega mũno kuma gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, na nĩ mũthĩ wa mũthia wa kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa kĩrakĩhanĩka kana kĩrĩa kĩhanĩkaga o mwaka rita rĩmwe. Mwaka ũyũ gĩkĩhanĩka gũkũ kaunti-inĩ ĩno, na ũguo akĩgwetania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgĩetereire mũnini wa president Rigathi wa Gachagua korwo agĩkinyia gũkũ nĩguo akorwo akĩhinga kĩgomano gĩkĩ officially, kana agĩkorwo agĩgĩikũrũkia icuka cia kĩgomano gĩkĩ arĩ mũthĩ wa mũico mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiria kiragithie na mbere muno ni onania aido itiganite, onania maundu matiganite maria mekaga aria magikinyitie guku na njira nene nigetha gugitigirira ati ni marakionia a Kenya na eroreri na oki akigomano giki ati ithuĩ twikaga ũũ na twikaga ona nona na ringi no wigiritanie naguo. Na ihinda rĩrĩ ingĩenda twaranirie ona ũmwe wa aria magikinyitie thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũtũtarĩria rĩtwa rĩaku na tũtarĩrie we ũrutaga wĩra na kambuni ĩrĩkũ na nĩkĩ wĩkaga. Thank you very much. Nĩngatho mũno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Njuge marĩtwa makwa njĩtagwo Arthur Waweru na tũrutaga wĩra na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩtagwo Christian Health Association of Kenya kana CHAK.
na wira witu muno ni ku make sure ati mundu wothe ni agia na access kuri ugima mwega wa mwiri regardless ya sex, gender, race, ku make sure ati andu othe ni magia na access ya ugima mwega wa mwiri. Okay, no nyende tutaririe hihi mibango teno ya honge itari cia githirikari na county itemire ria cinginyita kana uhuthu ria ciina gwa gukinyira a Kenya ona aria makiria mari maturaini. Thank you very much. Gwiciria gucokia kiuria giaku na njira ino ngwira ati wa mbere uria twikaga ni ku make sure ni twagia na strategic partnership na thirikari cia county na nigetha tukorwo tuki make sure maundu megie for example project imwe iria turi nayo nitagwo USAID Jamii Tekelezi ikoragwo iki make sure ati maundu megie HIV ni makorwo taken care of na nikio tugaga maundu megie ABC model tukauga A stands for abstain ati agikorwo ni kwenda gwika undu akorwo ni kwenda gukorwo kirigiriria maundu megie HIV ni ubatie ku abstain. Number 2 agikorwo ndungi abstain ugikorwo wi faithful wi partner waku na number 3 ukorwo number 1 na number 2 ni akorwo ndungihotana nayo ukorwo ru ukihuthira condom na nikio turamonia maundu megie condom ici ni condom cia airetu na ici ni cia men. Ru maundu megie HIV tukoragwo tugipreach maundu megie HIV prevention, HIV care and treatment ati ona angikorwo wina HIV ni ukorwo githie to the nearest health facility na ukorwo gikorwo attended to na no tukoragwo na component igitagwo OVC na niyo ya gutekira care ciana iria citari no hoti na niyo metagwo orphans and vulnerable children OVC. Kwa muhiano ni njwe motungata maya kaingi mahanikaga icagi-ini kuria gutakinyirikaga mahinda maria maingi no nyende tutaririe undu uyu ukoretwo kihimbirio atia makiria maturaini kana motungata maya wonete makihimbirio atia ni aria matehotete ringi ona ciana icio cia ngoria i undu uyu ukoretwo kihimbirio atia makiria matura maria makoragwo na poverty cia ikiro cia iguru muno. Undu ucio ni ukoretwo ukihimbirio na njira nene muno ni undu hena component twitaga community empowerment na community empowerment ni gukorwo tuki-empower our communities, tuka-empower our girls na nigetha makorwo make informed decisions maundu megie ugima mwega wa mwiri na taru tukeriria maundu megie OVC ni tukorwo na nyamu ciitagwo domains ni akorwo na domain itagwo stable, hena gitagwo health, hena gitagwo school na ndiko make sure ati mundu mwana at the grassroots level ona ukorwo daumite kundu kukiri na besha kana kundu kurakioneka ta magikarite wega mwana ucio ni agia na right ya guthie thukuru otoria mwana othe bururi-ini akorwo na right ya guthie thukuru mwana ucio ni akorwo stable mwana ucio ni akorwo aki access health services hindi iria aracienda nigetha hatigakorwo ati mwana ucio no akorwo akiaga gukorwo ena privileges ta ciana iria ingi koguo ni tukoragwo tukiona embracement nene muno thiini wa community na most likely twamahe empowerment iria mabatie gukorwo nayo koguo tutionete hena pingamizi andu othe ni mahimbiritie ugima mwega wa mwiri na kiria tungiuga muno ni horo wigie sensitization ni guthie tukimathomithagia tukimamenyithagia maundu maria mabatie gwika tukimamenyithagia ihoto ciao at a personal level nigetha mundu ucio ni akuhota ku make informed decision based on the sensitization iria twakorwo tukiheana. No nyende kumenya kigomano giki kia mwaka wa 2023 kimuteithitie atia gukinyira Kenya na gutambia uhoro uyu kuri Kenya ingi ndirona ndakuma muthenya wa Jumatatu riria mwambire he mahandu haha ta undu uyu kana ta kigomano giki kimuteithiririe especially gukinyira andu aria mari icagi-ini kana andu aria marekinya thiini wa gicigo giki. Kigomano giki kiria gikite kirehete kaunti ciothe 47 hamwe koguo ni kuga ati every section in this country is represented. Ogu ni turona kwina ma MCA, ni kuri na bunge, kwina ma senator, kwina ma governor, kwina all representatives from all corners of the nation. Koguo ni kuga ati mwananchi wa haria the few ni represented either ni MCA, either ni leader wake kana ni initiatives kana organizations iria cira implement haria at the grassroots level. So ni turathi na mbere na kuma sensitize, tukathi na mbere na kumahe information egie maundu maria mabatie gukorwo makirora as far as health is concerned. So at the grassroots level it's well represented na andu othe ni marakorwo makirepresentwo na makiheo information iria mabatie gukorwo makimenya tondu tugaga information is power. Okay, kiuria kia mwisho kiria ingioria ni
niki cireko hihi ungiuga mwana romanirira nayo ire yakire very emotive kana undu uria mwakiromanirire naguo ringi wa ukia kana wa ciana cieremetwo muno ungiuga ni undu nawe bakuhutirie na undu ucio kikwikira hinya ona wa gutwarithia na mbere kiria mukoragwo mugika? Thank you very much. Nitukoragwo na PMTCT kana yo ni prevention of mother to child transmission na component hiyo ikoragwo igiteithiriria ati mutumia ona angikorwo ari na murimu wa HIV twekera interventions iria tukoragwo nacio ne ukorwo akihingura kana akigia mwana utari HIV positive. Na thini wa program ino ne turi na ciana nyingi muno cigereire initiative icio na cigakorwo cikiumera cie negative na cie stable. Ne turi na case imwe ya kuria county ya Meru na nitwakingirire hau na tukigia na interventions family yo yakire very stable. Na kuringana na intervention iria twaingirire twikorwo ni tukurihira mwana uyu thukuru, twikorwo ni tukumuhe the basic needs and the requirements, na on top of that twikorwo ni twamwakira nyumba, tukimakira nyumba kugerera kuri arata itu na andu a wendi mwega, tukimakira nyumba na riu family yo is very stable, na tugikorwo on top of that ni twagia na kindu gitagwo income generating activity. Riu gwiciria no guonie kiondo ta giki uguo, kiondo giki githondeketwo ni family yo na mathondekete na locally available materials makoya beads magathondeka na riu we are showcasing even what they are able to do na maundu maria mabatie gukorwo magika na nigetha makorwo me empowered na ma make informed decisions. Thank you muno. Ucio etagwo Atha wa Weru kuma Nĩ ngatho mũno makĩria Bataro wa Mwangi kuma mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kĩgomano-inĩ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mathako ma aruti wĩra a thirikari cia kaunti hamwe na mbunge ciacio nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia. Tũrorete taũni-inĩ cia Naikuru na Meru. Ũmũthĩ gavana wa Laikipia Joshua Irungu nyararekereria timu cia kaunti ĩno iria ikũrũgamĩrĩra thirikari kaunti ĩno. Mwandĩki witũ Paul Mwaniki nyararũmanĩrĩra na riboti ĩno. Paul, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio muno Mubi wa Chege ndirakwamukira na njira igwete na otoguo watariria kahinda kanini gakorwo gathira. Gavana wa Laikipia niwe Joshua Irungu ni akorwo anengera federa timu iria cigokorwo ikirugamirira kaunti ya Laikipia thiini wa mathako ma Kikoska na Kikosa maria megukorwo magithio na mbere mwena wa Naikuru na Meru. Tukiririkana ati mwena wa Naikuru aria megukorwo magithie ni mbunge cia kaunti na mwena wa Meru aria megukorwo magithie ni thirikari kana mwena wa executive thiini wa thirikari. Tugukorwo tukiaraniria na ma captains anene a timu ici twambiririe na county twambiririe na assembly tutaririe ritwa riaku tutaririe mithako iriku mugukorwo mugithi gucindana thiini wa county ya Naikuru na hihi matanya manyu ni mariku kuona riu ni mwaheo rutha ni gavana gukorwo mukirugamirira county ya Laikipia thiini wa mathako maya. Twambie na ritwa riaku. Ritwa riakwa ritagwo Ruth Wairimu Muhoro na nindacokia ngatho kwi gavana witu ni gutuhe flag ona speaker witu assembly na clerk ni undu wa gutwikirira budget ni getha tuhote guthie mathako na kuria mwena wa Naikuru na ni twa mu promise ati ni tuguka na gikombe na ikombe. Turathie disciplines 19 disciplines cia ajua, kwina squash, kwina volleyball men, women na ingi kadhaa nyingi. Koguo ni twacokeria gavana ngatho na ni twauga ati ni tuguka na gikombe na ni twacokeria ginya MCAs ni undu wa gutwikirira budget. Na hihi tugutarathie hihi ni mathako mariku mukoretwo muthakite hau kabere na ni mwina mwihoko hihi ni mukorwo mukirehe gikombe thiini wa kaunti ya Laikipia? Last year ni twacindire muthako witagwo ajua na ni twacindire badminton na ni twarehire gikombe, so we are very sure na this time twina very energetic team tondu twina anake na iretu anini, koguo twi sure ni tukurehe ikombe nyingi. Thank you muno. Tugotukira na captain wa county Karibu Baton, hihi tutaririe weta captain we captain wa timu iriku na mwerekera ni uriku inyu ndona murathi mwena wa Meru guthie guthaka mathako maya? Twambie na ritwa riothe. Hambaritwa njitagwo Baton Mwai wa Kingori, ndiye chief captain Laikipia county yothe, north, west na Laikipia east. So twathikora mathako 20 na nimo ajua football ya arume na atumia, kugucia mukanda tumitaga tag of war na githungu, tuthie ndati, pulu, na kiria choir, traditional dance
extra nĩ nyingĩ biũ gũtirĩ mũthako twatigire rita rĩrĩ tondũ gavana witũ rita rĩrĩ nĩ erutĩire araugire gũtirĩ timu ona ĩmwe ĩgũtigwo agũkua ciothe. Ningĩ tũgatĩka advantage Meru is our neighbor county, so ti haraihu tũgũthiĩ haha na nĩ tũkuĩte athaki othe a county ya Laikipia. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe ikombe twĩna ma he mĩthako 20 tũtingĩaga gũkorwo tũkĩrehe ikombe. Last year twarĩ mwena wa Gĩthumo na nĩ twahotire gũka na ikombe 5 gĩa pool ya football, volleyball men's na ajua na dart. So this time tũrĩ o mũciĩ we are just neighbors, we are promising tũkũrehe ikombe makĩria ma 10. Tengio muno Baton tuko tukiarĩrĩria na wa mwisho haha Paul Kiroji hihi tutarĩrie mathako maya tiga gũkorwo atĩ mũthia gũcindana nĩ haũndũ mangĩ mekaga kuona atĩ nĩ kaunti nyingĩ cigũkorwo igĩcemania kuhĩrĩria hanini. Tengio mwĩroreri rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Kiroji. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kasa kana county assemblies nĩyo ĩtagwo Kasa nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara timu 20 na the last Kasa yarĩ thĩinĩ wa county ya Mombatha na nĩ twahotire gwĩcindĩra ikombe 5 pool ĩrĩa ĩmwe ya icio. Recently tũrarĩ na mathako thĩinĩ wa mwena wa Samburu county na tũrahota gwĩcindĩra ikombe cigana ũna. Koguo twĩna mwĩhoko this time round anake aitũ aingĩ arĩa marĩ kũu kana na tũgũkorwo tũgĩtwara mwena wa Nakuru county nĩ megũtũrehera ikombe nyingĩ. Mũthako ũyũ nĩ ũrehaga kũmenyana na kũmenya andũ arĩa angĩ ũrĩa mekaga mũrutĩre wao wa wĩra mũkamenyana ona we mwene ũkerorera andũ a mũhĩrĩga ũngĩ na kabira ingĩ ũrĩa cikaraga. Nĩ mathako mateithagia aruti a wĩra a thirikari kwĩmenya na kũmenya ũrĩa mũtũrĩre ũhana ng'ongo ciothe cia bũrũri ũyũ. Tengio muno Kiroji na Mũmbi otoguo waigua nĩ mĩthako ikoretwo ikiharĩrĩrio gwa kahinda karaya na kahinda kanini otoguo gũtarĩirie gavana rĩrĩa akorwo akĩrekereria timu ici nĩ akorwo akĩmerĩra atĩ timu ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩrehe gĩkombe kĩa namba 1 nĩ agakorwo akĩmahe ciringi 100,000, timu ya namba 2 kana ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩoya gĩkombe kĩa namba 2 makorwo makĩheo kana makiamũkĩra ciringi 75,000 nayo timu ya namba 3 nĩ megũkorwo makiamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi 50,000. Tugakiona atĩ nĩ ũndũ gavana akoretwo ekĩrĩire mũno kuona atĩ to hĩndĩ ciothe gũkorwo atĩ aruti a wĩra no wĩra mararutĩra county no nĩ marabatara gũthiĩ na kũunja gwĩkenia na kũnyitanĩra na county icio ingĩ nĩguo gũkorwo magĩtherema ona gũkorwo makĩmenya mĩikaranĩrie yao na andũ arĩa angĩ a mĩhĩrĩga ngũrani na a county ngũrani. Kuma gũkũ thĩinĩ wa county ya Laikipia nĩ wabici-inĩ cia county cia gavana gĩgũcokia kũrĩ Mũmbi rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Nĩ ngatho mũno Paul Mwaniki nĩ ũndũ wa riboti yo kuma kaunti ya Laikipia. Nĩ wega mũno makĩria bo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini no nĩ tũracokereria na riboti makĩria thĩinĩ wa Ndurumeni Matuuraini ndũkehere mĩtambo-inĩ. Kameme TV. The year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme kayukabo ige na Kameme TV. Turakurehera Mogithi All Stars 2023 11th edition. Kiumia mwezi 2 Agosti. Korea, Red Berry Lounge, Roy Junction. Ekarurumione Horuga wa Wajiko mzima Karaoke wake Rutara Gathe wa Jerry Eddie Gathenge Kamoko Michael Owa Garoya Junior Moigai wa Joroge Joyce wa Mama 90K Kamso Gashathi Wathu DJ Dibul Nage Aige Mogithi All Stars 2023 11th edition Kiumia mwezi 2 Agosti Red Berry Lounge Roy Junction. Akili uyone akili ena thire Uge wĩragwo nĩ ũmenyo nikio Kameme TV toko tafarira jero ya ciana ya Akili Kids. Akili Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũranikie meciria enyera gunde ageshika gugugugeshika na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ifuku sukuru
o muthenya wa Jumamothi kwa bidhaa ila tunarudishia rushine huko kwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Akili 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 no hena odomwe wathe Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na marito ũtũrĩra kũrĩa njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomina family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha njeri. Tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩa tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori maru na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũkũ kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩratirihwo ũmũthĩ. Aikari a kaunti ya Kajiado mwena wa Kitengela nĩ maheanĩte maũndũ matiganĩte marĩa mangĩenda makinyanĩrio nĩguo gũkũria kaunti ĩno. Mwandĩki witũ Christine Musa niwe ũraranĩria na aikari aya. Reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ. Christine, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thegio muno mubi wa Chege na geithĩka na gũkũ Kajiado mwena wa Kitengela tuigue maoni ma aikari hihi o maretĩra kĩ mĩaka 10 ya thirikari cia matũra na mangĩenda maũndũ ta marĩkũ meko nĩgetha metĩre thirikari cia matũra. Ambia na marĩtwa mwaku ũtwĩre we ta mũikari wa Kajiado ũretĩra kĩ mĩaka 10 ya devolution. Aya hamare twajitagwo murimi maundu ma devolution nie nguga ni thina mutheri ni undu ona kwandikano kwa mawira guku utikoragwo tondu iragwo ati haha ni Kajiado ucoke kwanyu akwa ni andu aingi a ruriri rumwe rwandikagwo riu koguo kuga revolution ni ukabira riu muingi wingihitio ku. Aya undu wa keri devolution hatire kindu ingite miaka 10 ta miaka 10 no gathukuku kamo kakitwo aka Kajiado ha Kitengela no gathukuru kamwe ka muingi no gathondeketwo miaka 10. Haya undu ungi ni ungumania agano waingihira na devolution ino yoka tondu no makari manene tucemanagia na mubara ukaigwa yo ni ya governor yo ni ya MCA ukarigwo na riu makari maya mothe ri mahetuka na atire kindu turona haha huku kwa ground ini. Aya mau no maoni mako. Thegio muno. Aya pengine ndugu wewe tumesikia kaka mwingine ametangulia kusema yale ambayo yamefanywa na yale ambayo hayaridhishi. Wewe ungependekeza nini ili kuona matunda ya ugatuzi? Kwa majina nilisema naitwa Ernest Musa na nasema kwamba mambo ya devolution au ugatuzi ni kama umeshikwa mateka na umeshikwa mateka na viongozi wale wa county, sababu national government kwa ukweli na release funds za kufanya maendeleo au za kuendeleza ugatuzi katika counties, lakini viongozi wale ambao tumechagua ambao wanafaa kuendeleza maeneo yao hao ndo wameshika mateka kwa njia ya corruption, sababu yale ambayo yametendeka kwa miaka 10 ukilinganisha na yule ambaye alianzisha ugatuzi na matarajio yake ni machache sana.
Kwa hivyo tunaomba tu wale viongozi ambao wako katika mamlaka waweze kuhakikisha kwamba wanaendeleza ugatuzi kwa njia inafaa, waache corruption na wahakikishe wanapeana service kwa kila mtu, uwe wewe ni wa hiyo kabila au wewe si wa hiyo kabila, uwe wewe ni mgeni, wahakikishe wanaondoa kitu inaitwa nepotism, yani ubaguzi wa kiukabila, waachane nayo na mambo ya kikazi. Asante sana Musa, tuzungumze nawe. Wewe unaelewa fika maana ya ugatuzi? Ugatuzi kwako inamaanisha nini? Ugatuzi kwangu vile jinsi naelewa ni kwa majina naitwa Eric Jusa Kadagi, na ugatuzi naelewa ni ya kwamba ni kupeleka huduma ama zile kazi ambayo inafanyia itendewe kwa mwananchi wa kichini. Na kusema kwamba ugatuzi kweli umekuja, jinsi wenzangu walisema ni ya kwamba umekuwa na vikwazo fulani, labda kwa njia ya ufisadi ama ni kwa wale viongozi ambao kwa chini inafaa wapate wa identify the project ama watafute ni services gani wanahitaji, kama ni barabara, kiongozi ambao ni kama ni MPs ama ni nani ule ambaye inafaa akuwa anafanya hilo jukumu, atafute ni mpango gani wananchi wake wanataka, ni shule, ni barabara, ni sewage ama ni mahitaji gani wanataka kwa watu wake. Na pia tuseme ya kwamba hiyo ugatuzi itakuwa mzuri sana ikiwa viongozi wote wa pale chini watashikana na kusema ya kwamba wacha sisi kama viongozi tuende hizi service ama tuandike I think policies za kuformulate haraka ndio watu wapate service ambao wanahitaji. Kwa 100% hapa Kajiado, wewe kama mkazi wa Kitengela unaweza sema ugatuzi kwa 100% umeona maendeleo 1% ipi? Kwa kweli hatusemi kuna mabadiliko sana, sababu tunasherehekea ugatuzi kwa miaka 10, lakini tunasema ni kama 1%. Tuseme out of 100 I can give 30. So 70% we are not seeing anything, ama hakuna ile inafanyika kwa sasa. Na lakini kuna uwezekano ya kwamba hata kama is not too late, kwa sababu wale viongozi ambao watakuwa na mafikira mazuri ya kuendeleza project ama identify miradi ambayo inaitakana kwa haraka na kuformulate na kupeleka mbele mahitaji ya wananchi na kuajiriwa tena kwa usawa katika kaunti hii ya Kajiado. Asante sana mauno maoni aikari Kitengela kaunti ya Kajiado makiuga tu maria mahotete kuona kuma miaka 10 ya thirikari cia matura makiendekithia muno makiria atongoria aria mathuretwo mahakikisha ati ufisadi ni wa horo bara nigetha at least ma resources shigakinyira andu aria me mashinani nigetha mone uthii wa na mbere. O hau tu makiuga ona meke ya mawira ne marendekithia muno thirikari cia matura cirore uruti wa wira wa mundu kiumbe no ti kabira peke yake. Mau no maoni mao na kuma Kitengela kaunti ya Kajiado. Jokie mwaro gwaku Mubi wa Chege. Nĩ ngatho mũno makĩria Christine Musa nĩ ũndũ wa riboti kuma mwena wa Kitengela. Na rĩu mwĩkwĩrwo ũrĩa ũkoretwo akĩagagia mũingĩ na ahũri biacara matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a, ũrĩa ũĩkaine ta Wagathanwa nĩaikĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi. Mwĩkwĩrwo ũyũ akoretwo akĩhahithia andũ ethaĩte na ithanwa na cuba ĩrĩ na maguta ma betũrũ, nĩkĩo aheirwo rĩtwa rĩa Wagathanwa. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi nĩ araranĩria na maabithaa a ũgitĩri mwena ũcio. Reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ atũmenyithie maingĩ megiĩ riboti ĩno. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Mubi wa Chege nĩ ngatho na nĩma nĩndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete gũkũ kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho ithuĩ nĩtũrairie mwaki na tũtianangĩte. Ta ũguo woiga Wagathanwa nĩ mũikie ngono na aikĩtio ngono nĩ maabithaa a kaunti ya Murang'a na mũno makĩria arĩa magĩkoragwo haha ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a. Mwĩkwĩrwo ũyũ akoretwo agĩthagathagia aikari a matũũra ma wodi ya Mbiri, matũũra mamwe ta Kandundu, Muthigiriri na mangĩ maingĩ marĩa tũgũtarĩrio nĩ kamanda wa borithi gũkũ kaunti ya Murang'a etagwo David Matthew. Karibu hapa Kameme TV, karibia hapa. Tuweze kuongea, utuelezee vile huyu mshukiwa ambaye anaitwa Wagathanwa aliweza kukamatwa na vile amekuwa akihangaisha wakaazi. Karibu. Asante sana. Ningependa kusema ya kwamba huyu mshukiwa ambaye tuliweza kumkamata jana ni
mtu ambaye tumetafuta kwa wiki kadhaa zilizopita kwa sababu amehusishwa na uhalifu. Ni mtu ambaye alikuwa anapatikana kwa vijiji ama kwa manyumba kwa mboma za watu, na yale mambo alikuwa anafanya pale ni mambo ambayo yalikuwa anatia wasiwasi kwa maisha ya watu. Alikuwa anatumia mbinu moja. Anakuja na petroli ikiwa kwa chupa, anavunja kioo cha nyumba, anamimina ile petroli, alafu anaeleza mwenye yuko pale ya kwamba akijaribu kuongea ama asiposikizana na yeye ataweza kuchoma ile nyumba. Ametumia hii mbinu mara kama 7 hivi. Na tuko na habari ya kwamba huyu mtu pia amekuwa akifanya hivyo na kutorokea pande za kule Nairobi. Lakini mkono wa serikali ni mrefu. Na siku zake 40 tulikuwa tunajua kwamba zitafika hivi karibuni. Tumeweza kushirikiana kama idara ya polisi na tukaweka mbinu zote zile ambazo ziliweza kutusaidia kumkamata jana. Huyu mtu amekuwa pia akibeba choka. Anabeba choka na hiyo petroli. Hizo ndio vitu ambazo amekuwa akitumia wakati anafanya huo uhalifu. Hivyo basi kama polisi tutaweza kumchukulia hatua na kuhakikisha kwamba ameshtakiwa vilivyo. Amekuwa pia amekuwa pia wale ambao wale victims, wale ambao walikuwa wamehusika kwa haya maneno pia wameweza pia identify. Pia ningependa kusema ya kwamba kwa hayo masaa 12 pia katika ile harakati ya kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha hapa Murang'a, tulipata habari ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wameonekana wakiwa wamevaa nguo ambazo ni kama za polisi ama za kijeshi kule upande wa Kandara. Na wale maafisa wetu walikuwa pale walipo elekea upande huo, waliweza kuwa challenge ama kuuliza wao ni akina nani wakiwa mbali. Hapo kwa hiyo petrol station wakaweza kuona ya kwamba watchmen walikuwa wamefungwa mikono na kamba, na wale watu wakaanza kutoroka. Na walipokuwa wakitoroka wakaanza pia kupiga marisasi. Lakini polisi wale ambao walikuwa pale waliweza kuchukua hatua na kuweza kupiga mmoja. Baada ya kumwambia asimame na akawa hataki kusimama, bado anaendelea kupiga marisasi wakielekeza kwa upande wa mapolisi wetu. Aliweza kupatikana hapo akiwa amelala na akiwa amevaa yale makwanda ya kijeshi, na wale wengine bado tunawatafuta. Lakini nia yao ilikuwa ni kuvunja, waweze kuiba pesa pale kwa petrol station. Walikuwa wamebomoa ukuta, lakini polisi waliweza kufika pale na kuhakikisha kwamba huo uhalifu au kufanyika. Kazi safi. Labda tukimalizia, tumekuwa naye Bwana Kindiki Kithure ambaye ni CS wa security, na kuna vile alisema kuna mwito kwa wale ambao wanauza madawa katika labda amba kwa watoto wa shule. Labda unaweza tuelezea kwa hiyo kazi mmefikisha wapi? Ningependa kusema ya kwamba hapa Murang'a tumeweza kuweka maneno ya kuwakamata wale ambao wanahusika na uhalifu wa kuuza madawa ya kulevya na zile pombe haramu na zile bidhaa vyote ambavyo ni vya haramu. Tumeweza kushika watu wengi, wamepelekwa kotini. Tumeweza kuhakikisha pia hii pombe ambayo watu walikuwa wanakunywa hapa, pombe haramu, haipo tena. Hata ukiangalia uhalifu hapa upande wa Murang'a, vijana wote wamerudi kufanya kazi, wanashughulika na mambo tofauti kwa sababu ile pombe walikuwa wanaiba ndio waweze kununua pombe, haipo tena. Ningependa pia kuuliza county government wa Murang'a iweze kutusupport kwa mambo ya licensing. Tunaongojea waweze kutushikilia upande huo kwa sababu ni jukumu lao kuhakikisha zile bars ambazo haziko karibu na shule hazijapata kupewa licenses. Wakubwa wetu wale ambao wameweza kutembea hapa kutoka mwezi wa 3 mpaka saa hizi kutoka kule Nairobi, wamekuwa akisisitiza, na vile umeuliza saa hizi kuhusu CS Interior ambaye alikuwa hapa akaongea mambo ya
ya zile drugs ambazo zinauzwa karibu kwa mashule. Tumechukua hatua kali sana za kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anapatikana anakamatwa na kupelekwa korokoroni. Na pia kuna zile bars ambazo zinauza pombe area Murang'a, na unaona kwamba bar iko 30 meters from the primary school or from a secondary school. It is not logical. We have to make sure that we provide a conducive environment for the learners or for our children so that they can be able even to pass in their exams. We are nearing exams in the next few months, and we have to make sure that those bars that are operating around, those primary schools or secondary schools have been closed. Haya, mnafanya kazi safi, na ndio maana labda hakuna tetezi kubwa katika kaunti la Murang'a kuhusu usalama. Macio no akeigwa komanda wa borithi agitariria wira uria urarutwo wigie ugitiri thiini wa kaunti ya Murang'a, akiuga wagathano ni muikie ngono, na akiuga kuri na mwikuwirwo uroragirwo. Marathire handu hetagwo kuria Kandara petrol station imwe marendaga kuiya, mohete washimani moko, na marageria nginya gukorwo magitisha maabitha a borithi na njira ta makumahura rithathi, no umwe wao no akeigwa ni arakirathirwo. Na kwa uguo hihi mwikuwirwo wothe ungikorwo akienda gukorwo agitabania waganu thiini wa kaunti ya Murang'a, no ethire kundu kungi tondu komanda guku aroiga gutire mundu ugukorwo akiheo kanya gakwagagia aikari a kaunti ya Murang'a o undu umwe na aria magikoretwo magikiendia ndawa cia kulevya ona kana njohi tondu ni magutacukirio makinya. Wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu aikari a itũra rĩa Satima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie kwĩgwatĩra mĩgũnda yao ĩrĩa marauga nĩ ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Aikari aya makĩria ya 1,000 marauga ica ikuhĩ maya gũtigwo matarĩ na wĩikaro. Mwandĩki witũ wa Ngugi kuma kaunti ya Nyeri niwe ũraranĩria na aikari aya. Reke tunyitanire nake kwa ihinda rĩrĩ. Wahu angĩkorwo nĩ ũranjigua? Nĩ ngatho Mũmbi itũra-inĩ rĩa Satima gwakorokĩra mwĩroreri wa Kameme TV, na tũrehetwo gũkũ nĩ mateta ma aikari gũkũ arĩa marauga makoretwo makĩhangaicwo kana magĩthĩnio nĩ andũ makoretwo makĩgwatĩra mũgũnda ũyũ, no tondũ arĩa marateta marĩ haha. Reke twambĩrĩrie na mũthuri wĩ haha, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku wawa, ũcoke ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV, ũcoke tuire thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Steven Maina wa Mũrĩithi, na niĩ ndongoragia directors aya thĩinĩ wa in the company iretwo Satima Peak Farmers Company Limited, ĩrĩa yathondekirwo 1969 na yagĩire na chance ya kũgũra mũgũnda ũyũ tũwĩtaga wa Werũ na Nditũ na Gacai, tondũ nĩo matwendeirie na ũkaheo rĩtwa rĩngĩ Wendiga, na nĩ initials icio, na nĩ tũthĩnĩkĩte mũno. Na ona ngiongagĩrĩra ũndũ ũngĩ njuge atĩ tũnyitagwo andũ anini o mwaka mĩaka yothe 50, twaminwo mĩaka 5-6 tũkanyitwo andũ amwe tũgaikio thĩinĩ nĩ andũ mokire gũkũ makiuga nĩ magũra mũgũnda na maheirwo nĩ thirikari ya Kenya, na ithuĩ tũrĩ na mother title ya mũgũnda ũyũ ĩ muoyo ya mũgũnda ũcio wa ĩka 983. Tugacoka kumona harĩa 1992 1993 mena mataito makauga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari, na twarĩ okuo. No harĩ mũgũnda ũcio kambuni ĩno ya Satima no twathondekire tene mũno ĩbataraga ĩka 777. No rĩu macokete makagaya mũgũnda ũyũ wothe, ithuĩ rĩu tũingatwo tondũ nĩ andũ makĩrĩ na hinya, andũ ta matakĩrĩte 30 amaingate ithuĩ andũ 1,000 na kĩndũ kana 2,000 matũingate gũkũ tũthĩne. Rĩu ona ndagĩka no tũkirĩte ũguo, andũ 6 nĩ marethwo, ũmwe nĩ aranyitirwo last week but one arĩ thĩinĩ akĩrwo atĩ nĩ aracocera kũgiria andũ acio mendaga gũtweheria gũkũ maingĩre mũgũnda-inĩ wao, na mũgũnda ũyũ ti mũgayo ona ndũrĩ bacon ona ĩmwe ũrĩ wekĩrwo mĩaka ĩyo yothe, na tũthikaga andũ aitũ gũkũ othe mĩaka ĩyo yothe mbĩrĩra cioire gũkũ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwĩra atĩ tũikaire kwene, gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwĩra atĩ nyũmba ici mwakaga mĩaka yothe 50 rĩ mwakĩte kwao
no mathiagira njira ingi na gukuthutha magoka gutunyarira na riu ni twaigua keha muno ta riu ha okono ni andora mari ha thutha toka guchanga mbecha ciringi 400 maria twititio ni wakiri na igoti kwa andu acio nigetha mundu uri ori thiini umwe eke ati arutwo tondu acio angi already ni mehithite atimia umwe wa miaka 92 ni athamite gwake na muci wake uri o haha ari na kiumia kigima akomaga kwene riu ithuĩ ni twenda thirikari etuteithie na maundu manini ati taito itu ri tondu iri muoyo ri no amechokirie kuri thirikari 1992 nigetha gutuike ati o moire mugunda uyu ugituika ni wao andu acio nigetha mature matuharacaga nginya umuthi turaigua keha muno atimia ta cia kuru makomete kundu mehithite nigetha matikanyitwo na njaranirie na muthuri ungi wi haha nigetha twaranirie na MCA wa itura riri ringi utwire hihi inyuĩ murenda thirikari iki atia na njira nguhi muno ithuĩ tũngĩhoya thirikari njĩtagwo Godfrey Wachira wa Muiga na mutimia ũcio ũrĩa wa mĩaka 93 nĩ maitũ na rĩu ũmũthĩ nĩ orĩte nĩ tũkĩhoya thirikari ĩtũrore na njĩra njega biũ tondũ nĩ tũgĩte na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa ũtũma tũkorwo atĩ tũingĩrĩirwo nĩ andũ maumĩte na karĩa maumĩte magoka gũtũnyarira tume thĩinĩ wa cikaro citũ nĩ ũndũ ũcio tũngĩhoya thirikari ĩtũiguĩre tha yũke tondũ taitũ ya mũgũnda ũyũ wothe twĩnayo kũringana na ĩka iria twagũrĩte yũke ĩtũgaĩre haki itũ nigetha ithuĩ tũikare tũrĩ andũ maikarĩte harĩa marĩ na tũtirenda kĩndũ kĩene tũrĩ o ĩka iria citũ twagũrĩte 477 nĩ ũndũ ũcio tũngĩhoya thirikari na cira ũyũ nĩ warĩ mũtue atĩ tũheo haki itũ no cira ũyũ tũkĩaga kĩhoto gitũ ũgĩtuĩka mũgũnda nĩ wagĩa na andũ angĩ mangĩũkĩra na njĩra ingĩ cia na thutha nigetha matũharaci tume thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ tũngĩhoya thirikari president na deputy matũiguĩre tha moke matũgaĩre mũgũnda ũyũ witũ mheshimiwa kuhĩrĩria haha tũrĩkĩrĩrie nawe rĩngĩ gũkorwo we wĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ hihi ũratanya gũkorwo ũgĩteithĩrĩria andũ aya na njĩra ĩrĩkũ kana makaya maya ma ũrabanga gũkorwo ũkĩmateithĩrĩria makorwo magĩkinyĩra arĩa mabatarĩte gũkinyĩrwo nĩmo na njĩra ĩrĩkũ wa mbere injuge ha marĩtwa njĩtagwo Christopher Wambugu Wabici MCA wa Endarasha Muyogo Ward aya nĩ andũ aitũ aya nĩ andũ akwa njuge nĩ mathĩnĩkĩte kahinda kanene mũno over miaka 50 taito ya mugunda matha taito andu aya menayo ni kiria ndingĩũria ri thirikari ni ũkĩingĩrĩre ũhoro ũyũ ihe andu aya haki ciao nigetha kila mũndũ ri aheo gacunjĩ gake onio hake anengerwo hake matige kũharacwo ũrĩa tũraria haha ri gũkũ maraikara ta marĩ andu atarĩ a gũkũ thigari ndĩraigua irarara gũkũ igĩthiũrũrũka gũka kũhĩta andu aya akwa na no kũmaharaci hatarĩ na njĩra njega rĩu nĩ kĩrĩa ndingĩenda nĩ tũkwarĩtio mũthĩ nĩ twaririe na senator nĩ twaririe na mũjumbe witũ nĩ twaririe na nĩ twarĩtie nginya na governor igũrũ rĩgiĩ mũgũnda ũyũ nĩ tũkũria cira ũyũ wacirwo kuma 1974 rĩ karĩ kĩkĩ kiumbĩke mũgũnda ũyũ cira waguo ũtathiraga kĩrĩa nĩ ndingĩũria rĩ nĩ tũramenya cira ũrĩ igoti-inĩ na tũtikwenda kwarĩrĩria ũhoro ũcio tondũ ũrĩ igoti-inĩ mũno no kiria ndingĩũria nĩ atĩrĩrĩ andũ aya maheo haki yao matige gũthumbũrwo na matige gũthĩnio na harassment icio rĩu ta ũngĩrora gũkũ andũ aya rĩ mararĩma gũkoma gũtirĩ mbeca menacio metio 400 andũ aya makũruta kũ mbeca ta icio it is very bad asante sana na nĩ ũndũ wa mathaa mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari aya nĩ tũkorwo tũkĩharĩrĩria rĩngĩ rũgano rũrũ rũkorwo rũgĩkinya na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe no kwa ihinda rĩrĩ ũyũ nĩ cira ũmwe wa macira marĩa maihũrĩte igoti-inĩ rĩnene rĩa Nyĩrĩ kũrĩa macira ma mĩgũnda makoretwo kana makĩrema gũtuithĩkana na tũrahoka andũ aya nĩ magũkorwo kana mũingĩ ũyũ wa mũgũnda ũyũ wa Wendiga nĩ ũkorwo ũkĩgĩa na haki yao na maũndũ makorwo magĩcokererio magĩcokererwo nĩ thayũ wao matige gũkorwo magĩikara na hahu na ningĩ matige gũbanga nginya gũthama tondũ matikĩrĩ na kũndũ kũngĩ gwa gwĩthiĩ gũkũ nĩkuo magĩtaga mũciĩ koguo mũmbi ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ itũra rĩrĩ rĩa Satima mũhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina na niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ kwa ihinda rĩrĩ Mwaro nĩ waku mũmbi nĩ ngatho mũno makĩria Wahu nĩ ũndũ wa riboti kuma mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na rĩu bengi ya Equity kũgerera mũbango wa Wings to Fly ũmũthĩ nĩ ĩratabania mĩhang'o ya kwaranĩria na arutwo arĩa marĩ rungu rwa mũbango ũyũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri thukuru-inĩ wa anake wa Baricho kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũbango ũyũ wa Wings to Fly ũkoretwo ũkĩguna arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ itehotete
kuria makoretwo makirihirwo fithi ya mathomo mao. Mwandiki witu kaunti-ini no Wainaina wa Kiarie ari igongona-ini riri reke atunyitanire nake atumenyithie maria marathi na mbere. Wainaina. Thengi muno no tagu wa giko gitaria ni ati kwa ihinda riri tukiambite hema thukuru-ini wa anake wa Farisho kuria muthenya wa umuthi bengi ya Equity ukigerera mubango uria magikoretwo naguo wa Wings to Fly magiko magikeriria arutwo aria magikoretwo rungu rwa mubango uyu gitaro-ini gia gatagati wa bururi na tutukire na uria unagikorwo gitongoria mihango ya muthenya wa umuthi hai gukorwo gitutariria ihi mihango eno maragikorwo magitabania muthenya wa umuthi ni yaki na igukorwo igiteithiriria arutwo aya na njira hana atia. Thengi muno gukirania na ceceni ya Kameme TV na marito maku no gitwira ni mihango eno iriku muraiko mugitoithia muthenya wa umuthi. Thank you muno Kameme. Hamarito itagwo David Nyamo, ni director wa marketing wa bengi ya Equity na umuthi twa Farisho High School kwaria ciana iria tuthomithitie. Ni mukumenya thiini wa Equity Group tunitaire na thirikari tukanyitaire na Mastercards na German Fund ituote kuthomithia ciana makiria ma 55 na iguru githomo kuma form 1 nginya form 4 na rucia na icio iko cimete micii itehotete na uria twikaga riu mahinga thukuru tutara gucemania nao tukamatara tukarora report form cia uria marathoma thukuru kana marathoma thukuru na njira njega tukarora tukenda kumenya issues ya mena cio netha ciana ici ciote kurikia thukuru na njira njega. Koguo maundu maya ni tureka bururi-ini wothe what is called now the leadership conferences, the 13th leadership conference. Form 1 na form 2 ara twina thaa ici thiini wa program ino ni 18,577. Koguo o handu in the counties ni turacemania nao umuthi twi guku tucemania na aya ai na Mount Kenya ndero ni kiuta 1,000 na 1,000 na andu na 33 uko Baricho utukite guku ndetha tumatare tuone uria marathi na mbere na mathomo mao na tumarire ta ciari yao tondu ni kaundu aya aigi ni mendaga kindu gitagwo mentorship na kuri mataigi na ciari. Koguo bengi ya Equity na thirikari ya Kenya through the elimu scholars twe guku twaririe ciana icio citu na tucitare wega uria makota guthoma nikio twi haha umuthi. Hindi tono wako gitutariria ati arutwo aya kaingi mwiko mugicemania nao riria maiko magikihinga mwiko mugikimariria na gukirora report card cia uria kihana aria mako makirikia kirathi gia form 4 ringi ni mukoretwo mugikirumirira nginya uria maundu mao maraiko magithie na mbere. Actually last time ni twekire form 3 na form 4. Koguo this time in the 30th congress ni form 1 na form 2 nturikite form 3 na form 4 tayari. Yes. Thengi muno no gwaiko gikiigua ni ati mihango eno kana igongona rigukorwo gigithie na mbere muthenya wa umuthi guku thukuru-ini wa anake wa Farisho kaunti-ini ya Kirinyaga kuria bengi ya Equity igikoretwo igitwarithia na mbere mubango uyu wa Wings to Fly. Na tugu twagiko tugitaririo ni ati aya ni arutwo aria maikoragwo makiumite family iria itehotete na ringi ona aria makina aciari maiko matakire na uhoti wa gukorwo magikimathomithia mathukuru-ini ma secondary na hau niho bengi ya Equity igikoretwo igikiingira gatagati-ini ugitigirira ati arutwo aya ni magikorwo magithie na mbere na mathomo mao no muthenya wa umuthi magikorwo magikiaririo kuria igongona rirakorwo rigitabanirio guku thukuru-ini wa anake wa Farisho kuria arutwo aya megikorwo magikiaririo na gwikirwo maundu magigitiganite mbere ya magikoretwo magigicoka thukuru mweri-ini kana muthia-ini wa mweri kuma kaunti-ini ya Kirinyaga thukuru-ini wa anake wa Baricho gucokeria moro mwena waku wa studio. Ni ngatho muno makiria Wainaina wa Kiarie ni undu wa riboti iyo kuma kaunti ya Kirinyaga na ni wega muno makiria we urathie na mbere gutwarana hamwe na ithwe hau niho tugukorwo tugitirihira ikereka ritu ria mbere thiini wa Ndurumeni Matuuraini no thie na mbere gutucagura turacokereria kahinda gatari kuraya thiini wa mohoro gitau ni tugukorwo tugikumenyithia maria mangi marathie na mbere kuhanika thie na mbere gwikara mitambo-ini.